God again. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Akoretwo mwega na nĩkĩo aratwĩra in the Psalms 23 Thaburi 23 that he is our shepherd, therefore we will lack nothing good. Praise God. Ngai nĩwe. Okay, God is our shepherd, we will lack nothing good. Praise God. Kuguo rĩ wĩna ũtaũku ũhoro na ũmenyo ũhoro ũcio rĩ ukamenya atĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga. Praise God. The only thing that you need is to change your mindset and to know that he is your shepherd. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga. Kuguo ũndũ ũcio ũrahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ingĩenda ũmwambararie na ũmũthathaiye na ũikare ũkĩmenyaga atĩ we nĩwe Ngai waku. Kuguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩaga. Praise God. Kuguo nĩ ingĩenda tuoe kanya kau, go before the Lord for he is good. Na mũtugo wake nĩ kwagĩra, we ndacenjagia na imera kana mahinda. Oe rũciũ rwitũ arũgamĩte kĩambĩrĩria. So take this chance, go before the Lord for he is good. Muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩ ndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia ngona we Ngai mũthemba mwega moyo-inĩ wakwa nĩ ndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega
Lord, we praise you and worship you this morning. We humble before your presence, our King, our Master. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili sifa na utukufu Bwana. Netua kuabararia gai gotirio getawe. We worship you. Thank you ne Maria wekete igoro ria metolera ito. Na thank you ne Maria roka gweka. Taro. Utugi wako leo nyige tarora tarora niugega gia ngoro yakwa muthenya niugega gia ngoro yakwa muthenya tarora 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 utugi wako leo nyige tarora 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 niugega gia ngoro yakwa muthenya niugega gia ngoro yakwa muthenya gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitorũra ona ingĩgwĩta nĩũhiũhaga ũkanjokeria na ũũgĩ tarora tarora ũtugi wako ũrĩa ũnyigĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya tarora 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 utugi wako ũrĩa ũnyigĩire tarora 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 niugegagia ngoro yakwa niugegagia ngoro yakwa muthenya. Ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩũgegagia ngoro citũ rĩrĩa twacũthĩrĩria maũndũ marĩa ũtwĩkĩte mũthamaki mwega, na nĩkĩo Baba twĩ haha rũcinĩ rũrũ rwega Ngai tũkĩenda gũkũgathĩrĩria nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai marĩa matangĩkĩka nĩ mũndũ wa thĩ tiga o we Ngai. We Ngai wiki wĩ matu-inĩ wĩiganĩtie ũrĩ o wiki, na nĩkĩo twĩ haha Baba nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũthathaiya na gũkũgoca Ngai, ona gũthikĩrĩria kiugo gĩaku mũthamaki mwega Ngai. Cemania na ithuĩ Baba, no cemania na mabataro maitũ mothe Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo atwĩtire tũke thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũmũthathaiye na tũmũgoce. Hallelujah. Amen. Tũkũingĩra session ĩngĩ ya kũmũtũgĩria.
Hallelujah. Siaku no magitagera no tani moike umona obasiro bosokerera Jehova mwada niku moke pereya ore watiganera dukata siaku no magitagera no tani moike umona obasiro bosokerera umona obasiro bosokerera Natasha kusenagara utaboro kete moko igororeao umona obasiro bosokerera Joserega ibara ya neneha Iwanero rogame aurere Nyambene zora neya koredo siakwa umona obasiro bosokerera Umona obasiro bosokerera Natasha kusenagara utaboro kete moko igororeao umona obasiro bosokerera Eune menyete olewe hinya moike Etango Jehova munene waita Alewe tokoreire matio tabo umona obasiro bosokerera Baba umona obasiro bosokerera Era Natasha kusenagara utaboro kete moko igororeao umona obasiro bosokerera Gai wakwa ewa magegania Gai wakwa ewa magegania Gai wakwa ewa magegania Gai wakwa ewa magegania
geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete wa moko na igũrũ ũcenjie geithia ciake ũmwĩre nĩ ũmwendete wa moko na igũrũ ũcenjie amũthenya tunandetwo cia mũtino kanake tũkĩmakio nĩ ũiro ithe tatũmwĩra geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete wa moko na igũrũ geithia ciake ũmwĩre nĩ ũmwendete wa moko na igũrũ Hallelujah. Aibo. Pigia Bwana makofi ya juu. Twende. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya pande, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya chini, upande mwingine, tena. Nataka turukie Bwana ya watu vimeto. Twende. Kitamba. Tafuta kitamba. Tafuta. 1, 2, 3, let's go. Turn it. Someone up make it. 1, 2. 1, 2, Mikono. Weka mkono moja hapo. Alafu twende. Video kenete no sajamure ngoro yakwa Ngai irerage video kenete irerage video kenete no sajamure ngoro yakwa Ngai irerage video kenete irerage video kenete irerage video kenete no sajamure ngoro yakwa Ngai irerage video kenete Jesus. Hallelujah. Tujipigie makofi. Thank you so much. Thank you so much, praise and worship. Nigo tusaja mura rosine na nigetha tukumie mwathani tusaja mukite. Ani tukwambiria service itu rosine rwega ruo muthi na tukwambiria na karatathi namba 3 tuthi karatathi namba 3 ikayo tugi waku Ngai ni kindu kiri batai ciana cia kirindi
igakĩgiritagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega. O rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Wee-rĩ, nĩwe gĩthima kĩa muoyo, na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda. Twĩkage ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake, na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake, na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, tũherete na ma, na tũmwĩhoke. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Namba 3. Ithe witũ wa tene na tene, o wee Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ ciinanaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgwo Jesũ Kristo ũrĩa twahotire gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũrĩre mehia macio maitũ. Tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Amen. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe marĩ matũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku, Gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Kũigua mathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igotoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ithomo ritũ rũcinĩ rwega rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Zefania mũrango wa 2 kuma kamũhari ka mbere nginya ga gatatũ. Zefania mũrango wa 2 kuma kamũhari ka mbere nginya 3. Nĩ ngũthoma. Wĩcokanĩriei hamwe, ĩni kĩmũnganei kĩũngano-inĩ inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩriei o mbere mũtanahingĩrwo ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ Mungu ũkiumbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova,
ona muthenya uria Jehova agakorwo amurakarĩire ũtanamũkora. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreru a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ marigaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri. Hihi nĩ kuona mũngĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũngamĩte. Mwathani agoco kanitha. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango wa 15 mũhari wa 11 nginya wa 32. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1190. Luka 15 mũhari wa 11 nginya wa 32. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnini akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua, mũgĩre nguo iria njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmũthĩnjĩre, tũrĩe na tũcanjamũke, nĩ gũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka. Nao magĩgĩitĩka gũcanjamũka. Na rĩrĩ, mũriũ ũrĩa mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga akuhĩrĩria nyũmba-rĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo, gũkĩinagwo rwĩmbo. Agĩgĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ, akĩmĩũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nayo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩokĩte, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, nĩ ũndũ nĩamũcokerera arĩ mũgima. Nake akĩrakara, akĩrega gũtonya nyũmba. Ĩndĩ ithe akiuma nja, akĩmũthaitha atonye. Nowe agĩcoka akĩĩra ithe atĩrĩ, rĩu-rĩ, ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe. No ndũrĩ wahe ona kori tũthĩnje, tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ, mũrũguo oka, ũcio waninire indo ciaku ciothe na aka amaraya, nĩ wamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa,
we nĩ ũtũũraga na niĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo iria ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. No rĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene, nĩ gũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩ arorĩte na nĩ acokete kuoneka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Haleluya, tukuwe mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũwĩigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Rekei tũrũgamĩte ũguo tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Namba 25, karatathi 25. Nĩtĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na nĩkĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe. Nĩ mũkũheo mathai-inĩ mũkwo, na rigai-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, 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 haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tũtongoragia president witũ. No mũhoyage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũmatungatĩrie kuma gũtungatagĩra na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ. Tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũta-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Karatathi nĩ 477. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ mũkũũri witũ, nĩ ũndũ wa tha ciake kũrĩ arwaru othe, ona arĩa marathĩnĩka. Ningĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoywo ta mwĩhia na gũcoka gũkua ithenya ritũ. Tũma tũgĩage na gĩkeno na wĩnyihia thĩinĩ wa ũtungata witũ. Kũrĩ ũcio wagĩrĩire gũtũũgĩrio na ithe tũnyihe. Gĩtĩo, ngumo na ũgooci irotuĩka ciake rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩgwetereire. Twendelee na mahoya, tũhoe Ngai atũhe thayũ, tũnyitanĩire ithuothe o hau mũhari wa 23.
Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. O rĩngĩ tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo tũmenyere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragere ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Ihoya namba 26 tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wona kwagĩrĩire. Twahoya ũtongorie president witũ na andũ arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩa kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie mbere ya kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũteithagĩrĩri Jesũ Kristo atĩo. Amen. Amen. Rĩu nĩ gũkũhoya ndagĩka igĩrĩ wĩnyihĩtie mũno, ũrikĩrie mahoya mau twahoya na ũndũ wa ndagĩka igĩrĩ, ũnengere Ngai ibataro rĩaku, na nĩgetha tũrĩkĩrie na ihoya rĩa Chrysostom. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti toho gũtũũragia andũ. Ngetana igũrũ, ti toho gũtũũragia andũ, ngathaitha Ngai. Twethe tũnyitane ihoya rĩu rĩa mũharika 29, tũhoe ihoya rĩa mũthure Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithia na ngũremwo hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen and amen. Thank you so much nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũina rwĩmbo rũinagwo geithia mũndũ, okorwo nĩ ũmwendete, nĩ njũĩ kũrĩ amwe mategũkinyĩte, koguo nĩ kahinda kega ũgeithia ũcio mũriganĩtie nake, ũkĩmenyanaga nake, tondũ tokorwo hinda ũkinyĩte hĩndĩ ĩyo tũkĩina rwĩmbo rũu. Thank you so much. Na mũigue mwĩ karibu sana, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩ kwenda kũria twĩna ageni nĩgetha tũthiĩ tũnyitanĩte tũrĩ ithuothe hamwe. No tũkorwo twĩna ageni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. No tũkorwo twĩna ageni hihi. Okorwo tũtikĩrĩ, nĩ ngũhoya kwaya moke ma present rwĩmbo. Hĩndĩ ĩrĩa coro wa Ngai ũkahuhwo, ngokĩra ndige mothe, na ndiganĩrwo nĩ thĩ na ndonona, ngokĩra ndige mothe. Ngokĩra ndige mothe, ngokĩra ndige mothe,
Makofi kwao. Makofi. Thank you so much choir. Ndio kuinira mwathani rwimbo. Nyina tha yura ndungi atinda ugicoka nigetha andu aja thaine makojoini. Andu aja thaine. Tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ kaoho, na twatua gũthiĩ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩ kaoho. Tuhurire andu acio makofi mega. Tuhei rwimbo nigetha turehe tai. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone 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 uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo nacio ikiura ta mbura Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte
nitwauga nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa kinya kahinda gaka wahota gũtũne atĩ na andũ aku nĩ maigua mũgambo waku. Kahinda gaka Jehova merutĩra o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ tũkũigua kiugo gĩaku nĩ tũigue na tũgeka ũrĩa ũratwatha. Jehova nĩ maiguĩte kiugo kĩu atĩ rĩrĩa ũrĩra marathimaga nao makoruta gĩcunjĩ na magagĩcokia nyũmba-inĩ yaku. O ta ũrĩa ũtwĩrĩte Jehova, thiĩ na mbere na kũmarathima, thiĩ na mbere na kwaramia mĩhaka yao, thiĩ na mbere na kũmaririkana o na ciana ciao na arĩa othe makonainie nao Jehova nĩ ũndũ wa wega waku. Ona indo ciothe iria umanete Jehova, thiĩ na mbere na gũcigitĩra. Kũrĩa guothe marĩkinyangaga Jehova ũkamarathima, kĩrĩa gĩothe marĩhutagia Jehova gĩgatuĩka gĩa gũtherema nĩ ũndũ ũguo nĩguo twathĩte. Jehova nĩ twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata aya na nginya arĩa makũruta me online me kũrĩa mĩciĩ-inĩ, thiĩ na mbere na kũmaririkana no meke maũndũ mega. Nacio ngumo na ũgooci no irĩgũcokagĩrĩra. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. O ũguo no gũkorwo na mũndũ wĩna ngatho cia mwanya, kwĩna birthday, kwĩna anniversary kana ngatho ingĩ ũngĩkorwo nacio. No gũkorwo na mũndũ wĩna ngatho ta icio. Thank you. Twĩna ngatho ta icio. I need a basket. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. May you have many more, may you have many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you have many more, may you have many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. O rĩngĩ Ngai nĩ twoka mbere yaku nĩ ũndũ na mawe ndũnogaga nĩ gũtũigua rĩrĩa tũgũkuhĩrĩria. Ũtwĩrĩte kiugo-inĩ gĩaku onawe nĩ ũkaga ũgatũkuhĩrĩria na kũigua kĩrĩa gĩothe tũrakũrehe mbere yaku. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya na kahinda gaka. Kwĩna ngatho cia mwanya ciarutwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Jehova, ũmũririkane nĩ ũndũ o ũguo twĩrĩte atĩ na mawe nĩ wĩkaga maũndũ mega kũrĩ arĩa othe makwĩhokaga, na ũgatwĩra wega o ta ũrĩa watwarĩirie kuma kĩambĩrĩria atĩ Jesu ona gũkũ thĩ nĩ ahotire kũhonia andũ 10 marĩ na mangũ, no he ũmwe waririkanire gũcoka kũrĩ nyũmba yaku na gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega Jesu nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩa mwarĩ wa ithe witũ, ũmũririkane no mwĩke wega. Nĩ tũngĩririkana our brother Karaja na Damaris, onao Jehova nĩ moka nĩgetha ũthi na mbere na kũmaririkana nĩ ũndũ wa birthday. Nĩ mona atĩ Jehova no hatete kũmagitĩra kumana na mogwati matiganĩte, ũkahota Jehova ũkũmaiga nginya na kahinda gaka na kũmane mwaka ũngĩ makongerera. Nĩ wega Jehova ũthi na mbere na kũmarikĩria wega-inĩ waku nĩgetha o magĩthia na mbere mathi na mbere magwĩtigĩrĩte, makwendete na mendete gũikara wega-inĩ waku Jehova. Nĩ tũngĩmaririkana nginya arĩa angĩ othe mangĩkorwo na ngatho cia mwanya, ũthi na mbere Jehova na kũmeka maũndũ mega na kũmonia wega waku. Na ũngĩgeka ũguo ngumo na ũgooci no irĩgũcokagĩrĩra. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Nĩ tũthiĩte o wega mahinda-inĩ maya. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩ ngwenda kwe Church Warden nĩgetha atwĩre ũrĩa tũgũthiĩ, nĩgetha tũcoke tũigue kiugo. Mũrĩega kanitha, Mwathani
tå ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega ndokĩra ngĩthekaga tondũ tũriganĩtie na mũtungatĩri rĩu ngũrigagwo nĩ ndĩrokĩra kana nĩwe no nĩ wega mũtongoria. Mũtungatĩri ona nĩ ndakũnyita ũgeni ũthome na wĩigue ũrĩa tũiguaga rĩrĩa tũikarĩte hau. Nĩ tũthiĩte wega na niĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere ngĩendaga kũgayana thĩna wakwa na inyuĩ tondũ maũndũ moka mega tũhũraga rũhĩ ithuothe kana tiguo, na nĩ wega tũgeka atĩa tũgateithania we share. Ngwĩciria for the last 2 Sundays nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra kana tũkĩmumbũrĩra mathĩna marĩa tũragera, na tondũ no manyu-rĩ ũmamenyete-rĩ githĩ ndũgũkĩmata in a better way. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio wa kĩgeri for the last 2 Sundays, na Sunday mũgĩka wega tondũ twoima nja twacokire kanitha-inĩ twĩna ũmĩrĩru with a lot of positivity atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũhinga tondũ twoima nja nĩ twagĩire na ndeto ĩyo ya kuoya strategy ũrĩa September 13th kũringana na kalenda ĩrĩa twabangĩte kuma January ĩkagĩa na ũhotani. Rũcinĩ nĩ tũgũcokanĩrĩirio nĩ mũtungatĩri athuri a kanitha na twagĩa na breakfast meeting. Na githĩ mũtikĩũĩ breakfast meeting ĩkoragwo ĩkiuga atĩa? Very serious, very serious, very serious issues nĩcio ira-discusswo. Koguo nĩ tuma na mũcemanio wa breakfast rũcinĩ na ndereti ĩrĩa yuma ho no ĩyo ya kĩgeri, o ĩyo ya kĩgeri 13th. Na tondũ kwĩ andũ matarĩ kuo Sunday nĩ tũkwenda tũthiĩ hamwe. Koguo mũtungatĩri tũriganĩtie nĩ aheherera na njĩra nĩ ekũhe rũtha ndĩmwĩre tume nja nĩgetha arĩa mataprenjire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana arĩa mataheanire meciria mao morĩa tũgũthiĩ na mbere na gũtakũ ũhoro ũcio wa kĩgeri mahote gũtwĩka ũguo. Ndarĩkia kuga ũguo mbere ya tume nĩ wega ngwete Ngai nĩ atwĩkĩte wega tondũ nĩ tũthiĩte tũharĩrĩirie maũndũ marĩa mangĩ mothe me mbere itũ matarĩ na stress tiga only that one item ĩrĩa ndĩrenda gwĩtĩkia for those 21 days tondũ tũtigĩtie thikũ 21. Thikũ 21 nĩkĩ gĩtũrĩkagia? Tamakai thikũ icio 21 thiru icio itigarĩte 13th tahũra mbica nĩguo tũgakorwo na maũndũ mega. Koguo ndĩrenda gwĩtĩkia ona twoima nja nĩtũkũhingia ũguo. Niĩ wĩra wakwa nĩ mũhũthũ ndĩmũhoere Ngai amũhe wiki njega na makĩria ya mothe atũhe gĩkeno. Tuonane Sunday. Asanteni. Koguo nĩ twaheo rũtha tume na tene tũheagwo ndagĩka 2 no ũmũthĩ tũkũheana 5 nĩgetha tũke tũigue kiugo kĩrĩa tũharĩrĩirio.
Jehova nĩũĩ kũna nĩngwendete, ona no ngumbũro rĩngĩ nĩngwendete. Ni ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie, mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igoigoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, hoya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Jehova nĩũĩ kũna nĩngwendete, ona no ngumbũro rĩngĩ nĩngwendete. Ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie, mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igoihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, hoya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igoihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, hoya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa nĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take, ithuĩ tũhana Mwathani witũ, nĩma ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take, ithuĩ tũhana Nimeciararia ciotheru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuo, aya matirĩ ũhinga kana mũkuo, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao nĩiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo na meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, ithuĩ tũhana Mwathani witũ,
kũhotwo nĩ takĩ mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre matirĩ ũru mahana ndutura na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ matingĩheneka kana matahwo ngoro ciao ciariragĩria Ngai matirĩ ũiguithanio na ngoro ciao ciariragĩria Ngai matirĩ ũiguithanio na mehia aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tũhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tũhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ithuĩ nĩ matũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ tondũ rĩrĩa twagwĩta Mwathani nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twagũkaĩra Mwathani twĩhetĩkaine Mwathani nĩ ũiguaga mũkayo witũ Ngai tondũ twĩraga Mwathani matũ maku matirĩ njinga Ngai ti itherũ nĩ ũiguaga ningĩ ona guoko gwaku ti kuonju ti itherũ Mwathani wanatũhonokia Ngai na no ũrathiĩ na mbere na gũtũhonokia o Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mahinda mangĩ watũhe tũikare thĩ Mwathani na tũthikĩrĩrie Mwathani kiugo gĩaku Ngai tũhoya Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na ũrĩa ũgũtwarĩria Mwathani mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩke kũringana na wendi waku Mwathani no niĩ njagwo no we wonekane Ngai njoe gĩtĩ gĩa thutha nĩguo woe kĩa mbere Ngai na nĩguo nyihe Mwathani nĩguo wambarare hũthĩra ta coro waku Ngai hũthĩra ta coro waku Ngai na ũrĩa ũgũtwĩra noguo tũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Bwana Yesu apewe sifa Mwathani agocwo rĩu na ndinamwĩra mũgĩikare thĩ no tũkiuge ũmũthĩ tũrahunjia tũrũgamĩte no rĩu ikarai thĩ Mwathani aheo goci Mwathani agocwo Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ngaigua kũgatha na kwambararia rĩtwa rĩa Jehova ndaririkana gũtirĩ wega njĩkĩte no nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa akandua matigari make na akacoka akahumba riri wake na wega wake na akahe hinya wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ambe njokerie mũtungatĩri ngatho kũhe kamweke gaka kũrũgama pulpit ĩno kũrehe kiugo kĩa Ngai. Thank you so much. Mweri ũyũ tũkoretwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ya ehia tũtenyerere Ngai na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko marĩa tũthomeirwo ma kerĩ thĩinĩ wa Luka mũrango wa 15 kamũhari ga 11 nginya 32 nĩ njũĩ aingĩ anyu twanaigua rũgano rũrũ rwa mwanake ũrĩ haworĩte na rĩrĩa twaheo kamweke ga kũhunjia na rũgano rũrũ tũhunjagia na mwanake ũcio worire no tũkariganĩrwo hena mwanake wekire atĩa mwanake wekire atĩa aca tigana na ũcio worire na agĩcoka warĩ kĩ warĩ mũciĩ rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko maya rĩ tokorwo tũgĩthoma theme ĩno sinners run to God turauga ehia nĩ arĩa mena kũnja turauga arĩa mena mehia manene nĩ arĩa mena kũnja toria the prodigal son rĩrĩa tũrarora ona tũngĩũrio mũndũ ũrĩa warĩ mwĩhia arĩ ũ ũcio wekĩte atĩa ũcio worĩte no ndĩrenda tũthianie rũgendo nginya harĩa tũrĩona kana mwanake ũyũ hena kaũndũ arĩ nako thĩinĩ wake na karĩ mehia na nĩ tũthomeirwo wega kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa tũgwĩciria twĩciragia ũhoro wa mwanake ũyũ
uria umire mucii kwao agiitanga kiria giothe agairwo ni ithe, agicoka agitura muturire utari mwega, agicoka akiona ni wega ati ona guku ndiraikara ngiria na ngurwe, aria mandikitwo ni baba maraikara wega kungira. Na kiuria kiria ngwiyuragia ri, no tukorwo ni tuikarite thiini wa uthamaki wa Ngai, tugakorwo turi ehokeku, no ningi tugakorwo ni turaihiriirie Ngai. Kiugo kia Ngai kiuga aikaraga ta a slave in his father's house. Aikaraga ta muruti wa wira thiini wa nyumba ya ithe. Tugacoka tukerwo ati ona ongirora uria ariritaga akigeria kwira ithe, aeraga ithe ona ndungiheka ng'ondu. Thie ngeke atia ngakũngũĩre na arata akwa. Na ndaririkana rwĩmbo rwa 39 ati Mwathani aranjiĩrĩte, arakora njĩkĩte atia, ati Mwathani aranjiĩrĩte. Eni woi woi kogekatia atere une datigo na nenyoria weraga atenene katogoria. Mwanake uyu ungi watigirwo ndetirie igai riake, aikarire thiini wa nyumba ya baba wao akiruta wira atekuria ithe igai riakwa ni ririku. No riria muru wa nyina acoka, mwiri wake ni wari ho, he was physically there, no ngoro yake ndianyitanite na ngoro ya ithe. Ni maita maigana tukaga nyumba-ini ya Ngai tugakorwo mĩĩrĩ itũ ĩ haha no ngoro citũ citirĩ ciranyitana na Mwathani. Ni maita maigana turutaga indo citũ tukeheana no ngoro citũ citirĩ ciranyitana na Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoro yake ndia connected na Ngai. Ni maita maigana tukaga kiumia nyumba-ini ya Ngai tugoka kumugatha, yet ngoro citũ citirĩ ciranyitana nake. Ni maita maigana tutungataga Mwathani no thiini witũ tuihũire ruo, tutire twetikira kurekereria. Ni maita maigana tuiona scriptures, tui verses, tui kiugo kia Ngai no turugame tuge verses na tuciuge muno, no thiini witũ utugi wa Ngai tutire naguo. Ni maita maigana turutaga wira thiini wa nyumba ya Ngai no tutikenagira uria turaruta wira wa Ngai. The leaders, mutungatiri, evangelist, data subdeacon, ni maita maigana njukaga ngehumba nguo cia ũtungata no thiini wakwa ni ndaihanĩrĩirie na Ngai. We church warden, we treasurer, we kiama-inĩ kiu kia matha, we kiama-inĩ kiu gia kwaya, we kiama-inĩ kiu gia o kiria giothe uratungata na haria ũtungataga kana nĩ nginya zone-inĩ, no ngoro yaku nĩ iraihanĩrĩirie nao na Mwathani. Mũrango ũyũ wa Luka 15 kuma kĩambĩrĩria, parable ya mbere Ngai araria ũhoro wayo, araria ũhoro wa parable of the lost sheep, agacoka akaria parable of the lost coin, agacoka akaria parable of the prodigal son. No tukirora ithuĩ turoraga mwanake ũyũ worire, no hena mwanake watigirwo mũciĩ, no rĩrĩa atigirwo mũciĩ ahana atĩa? Eta ngombo. Ndatigirwo eta mũriũ wa mũciĩ ũcio, torĩa ingĩ itũ tutitigĩtwo kanitha ta twĩ ciana cia Ngai.
Tutigĩtwo twĩta kĩ? Tutigĩtwo twĩta kĩ? Ngombo. No mĩĩrĩ itũ ĩronekana gũkũ, no ngoro citũ nĩ ciraihanĩrĩirie na Mwathani. Na ũndũ wa mbere ngwenda tũthome na twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, ngoro citũ no tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na ngoro citũ nĩ ciraihĩrĩirie Mwathani. No ũkorwo nĩ ũratungata thĩinĩ wa kwaya, no ngoro yaku nĩ iraihĩrĩirie Mwathani. No ngoro ngĩtungata thĩinĩ wa kanitha wa Mwĩmuto, mũkauga kamwana karĩa gaitũ morĩa gatũtungataga wega. No twakinya matu-inĩ twonorio Brian harĩa arĩ Brian ndaronekana. Hena rũgano rũraheanirwo rĩrĩa tũrarĩ macakaya ma Sara. Atĩ rwa mũtumia atungatire na agĩtungata na agĩtũma mũrũwe eke atĩa? Atuĩke wa kũhonoka. Na rĩrĩa makuire rĩ, mwanake mamu wao agĩkua mbere, mwanake nĩ ũndũ wa ciĩko iria mamu wao ekaga, thutha wake gũkua akĩenda kũmenya ngĩrĩ matu-inĩ no ndirona mami. Kĩrobi ngwĩciria nĩ ũraririkana karũgano kau, tondũ augire nĩ mũtumia wa matha wagĩtungatire wega biũ, no ti wa Kĩrobi. Agĩgĩtungata wega ũrĩa mũndũ eheanaga na akeheana biũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũthenya wa Jumatatũ ekuo, mũthenya wa Jumaine merwo moke mahoya, ũrĩa okuo merwo meke, ũrĩa okuo werwo urute ũkaruta, werwo wĩke ũkaruta, ũgeka, maũndũ mothe nĩekaga. No rĩrĩa makinyire matu-inĩ rĩ, mwanake rĩ akĩũria, mami ekũ? Akĩrwo mamu wanyu ekũ? Ekũrĩa kĩanda, nĩ kũhĩa arahĩa. Akĩũra, no mũikũrũkĩrie kamũkanda nĩguo njĩke atĩa? Ngĩmuone. Mamu wao agĩikũrũkĩrio kĩ? Kamũkanda. Akĩambia kwambata, akĩhana mũtumia wa Loti. Akĩrora kĩ? Thutha. Akĩambia kũria, inyuĩ nĩ mwarĩ ho ngĩigua ruo rũrũ rwa gũciara mwana ũyũ twarĩ hamwe? Ngĩmũrera twarĩ hamwe? Ngĩmũhe kiugo twarĩ hamwe? Mũtikiuge ũrĩa mugaga. Mwarĩ twarĩ hamwe? Twarĩ hamwe na inyuĩ? Akĩmera cukai. No tondũ wa kwĩyenda, karũrigi gagĩkwo atĩa? Agĩcokio. Agĩcoka mwaki-inĩ, tondũ ndekwenda andũ aya angĩ mabenefit kumana na kĩ? Mũtumia ũcio no ta mwanake ũyũ atigirwo thamaki-inĩ wa Ngai, atigirwo kwao mũciĩ atuĩke wa gũtungata, no arĩ na ũru mũingĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩkĩo na irathimo ona kĩrĩa atigĩirwo gĩ gĩake ndonaga gĩ gĩake, tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya ithe aikarĩte ta mũruti wa wĩra. Ona nĩ ta ngombo, reke ndige kũmwĩta mũruti wa wĩra. Aikarĩte ta kĩ? Ta ngombo. Mwanake ũyũ nĩ arauga, ona gwathĩka nĩ ndathĩkaga, wĩra nĩ ngũrutĩire, harĩa wandũmaga nĩ ndathiaga. No amũrora akonekana nĩ mwanake ũyũ arĩ na, he was faithful, arĩ wa kwĩhokeka. No ta thikĩrĩria ũrĩa arera ithe, mĩaka ĩno yothe ndũrĩte nyũmba-inĩ yaku ndĩta ngombo, na gũtirĩ hingo ona ĩmwe ndĩrĩ ndaga kũigua ũrĩa ũranjĩra. That is Luke 15:29. Luke 15:29. Tarora language ĩrĩa aratũmĩra language ya ngombo thĩinĩ wa mũciĩ wao. Araikara thĩinĩ wa mũciĩ wao, kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩirwo gĩgũkorwo gĩ gĩake ndara-enjoy, tondũ aikarĩte ta kĩ? Ta ngombo. Ndũgũ yake na ithe ĩngĩtua kũigwo ratiri-inĩ, yaigĩtwo ratiri-inĩ kũringana na ũrĩa ekaga, no ti kũringana na ndũgũ ya ithe na mwana. Bwana Yesu apewe sifa. Amwe aitũ noguo tũhana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai.
tuikarite ta ngombo thiini wa uthamaki wa Ngai ati ona tungirora uria tuikaraga ta ngombo. Na nikiona rimwe mahoya-ini maitu tugaga ndi thegethege muhumu theri tiri wa kioro, tondu uraikara ta ngombo. Wekira meciria maku wi ngombo thiini wa nyumba ya Ngai, wawe ni ugutura wi ngombo. No waririkana uria kiugo kia Ngai kiugite gikauga that you are a child of God, a chosen generation, a royal priesthood, ugaikara kuringana na kiugo kia Ngai. We ari kwa ithe no ikaraga taki ta ngombo. Ni igana itu ona twiraga Ngai, Mwathani ndanagutungatira, Mwathani ndaneheana, no uria uraikara thiini wa nyumba ya baba wanyu uraikara ta ngombo. Ate Mwathani ni ndahunjagia, Mwathani taririkana itura ria Njatha-ini ona rigitwo ni nie ndaumiraga na rwimbo. Mwathani taririkana kwiheana ndeheanaga thiini wa Asha, ona mahoya o juma ni ndokaga kuhoya. Mwathani taririkana ona Bible study o Friday mani ndatendagi. Mwathani taririkana ona service uria ndanatongoria, taririkana kwiheana ndaneheana thiini wa kwaya. No thiini wake arauga maya maundu mothe tondu thiini wake ari na ruo. Mwathani aheo goci. Ari na ruo rwari ruingi, na nikio atangionire kiria ithe areka, arekira muru wa nyina tondu nioka. Amwe aitu tukoragwo na ruo thiini witu, na nikio na twageria gutungata tutitohotaga gutungata. Hena handu turari turoria atiriri, ni gakoma kariku gaguthinagia? Na noguo nguria, ni gakoma kariku kau karaguthinia? Mwanake uyu ari na gakoma ka uru muingi. Iwe nawe nani ri, ni gakoma kariku karathinia subdeacon? We thiini wakwa ni gakoma kariku karaguthinia? Karia karatuma wage gutungata Ngai uria wagerirwo kumutungata? Karia karatuma ucoke na thutha? Amwe itu ni turatungatira Ngai no tutiendete Ngai. And the greatest commandment is this: enda Ngai waku, reke itwari, enda Ngai waku na ria keri ni riri, ni kuramenya kwina andu maugaga ingiona Madonna Brian njiguaga gwika atia. Atumaga njire ngoro, njiguaga nginya gweka gukambia. Ni muramenya kwina andu mahana uguo. Acio ni aria me haha ni maratungata Ngai, no ngoro ciao ni ciikite atia, ni cirahaniriirie na Ngai. Iraga koma kau kuma umuthi, ndukaririe kere kuma umuthi ndukunyatha. You are under me. Undu ucio ungi ni enda mundu uria ungi otoria wiyendete. Tungatira Ngai na mwiri waku wothe na indo ciaku ciothe. You are just a steward. We muramati, kiria Ngai akuhete ukiramate, ugithondeke. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanake uyu atungataga thiini wa mucii wa baba wao, no thiini wa ngoro yake ndendete ithe, ndari na relationship na ithe. Kiria ari nakio ni maciaro ma uria ekaga. Tori ingi itu uguo noguo tuhana. Tukoretwo tugitungata Ngai. Rekei tukorwo tugitungata Ngai tondu ni tumwendete. Rekei tukorwo tugitungata Ngai tondu ni tumwendete, no tiguo niguo tuonekane. Tiguo ati mutungatirio ne umuthi ni ndaruta. Aca. Tungatira Ngai tondu ni umwendete. Tungatira Ngai tondu ni uwi karugendo mutwaranite nake. Tungatira Ngai tondu ni uwi haria kurutire. Ni wanjomorire mwatuka-ini, mwatuka wari kundu weru-ini, gutiari mai kana kiruru.
ukenagira kirathimo kia uria ungi wona ni aguraga kuo keru wona ni agura ngari njeru ni ukenagira ni kawihia kariku kau urona ni gakoretwo gagithinia na nikio ndirauga today I'm running to God. Undu wa keri ri turathoma kuma gwi kimwana giki ri ni ati ni ari na thina gukunguira tondu muru wa nyina ni acoka. Maita maigana twana korwo na thina tondu aria tuciaranirwo nao ni tuona magitherema, aria twitanitio nao ni mathakarana na magia na githithi kiega, aria maturaga mahoyaga Ngai ni amarathima. Ni maita maigana tukoragwo na bitterness, ni tukunguyagira irathimo cia andu aria angi hitu tunini tu mwandiki wa rwimbo augire ati ndeiraga ni tunini na riu nituo twatuma ki jikio mwaki-ini. Kau gaka wiru, kau gakwaga kwenda mundu uria ungi, kau gakwaga kuona subdiconi ahana ni wa mukunguira, kau kanini kawiru kau niko gegutuma utigwo. Na nikio mweri uyu turerwo sinners run to God. Ndi umwe wao. Mwathani aheo goci. Ithe arauga thiĩ murehe iratu iria njega, rũmbĩ rĩa njega, mbete ĩrĩa njega, ekĩrwo kĩara-inĩ gĩake nĩguo tũkũngũĩre. No mwanake ũrĩa mũkũrũ aroka akoria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na akarega nginya kũingĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Nĩ aigana itũ twanaigua ng'ania nĩ arekĩrwo tũkauga kũu ona ndingĩkinya. Nĩ aigana itũ twanona Ngai nĩ ekĩrwo mũndũ na tũkagĩa na wĩiru thĩinĩ wa ngoro citũ, ona tũkauga ũcio nĩ arambirie kũthathaiya ngai ingĩ, ũcio nĩ mĩthaiga ti ũndũ ũngĩ. Ani ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo ũrona tũthakarĩte ti hinya, nĩ hinya wa maru maitũ. Ũguo ũrona tũthakarĩte nĩ hinya wa maru maitũ. Ũngĩ akĩina akiuga atĩrĩrĩ, kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo rũciũ Ngai akũrathime. Kenera kĩrathimo kĩa ũcio ũngĩ nĩguo nakuo rũciũ Ngai akũrathima na ithuĩ tũhote gũkenera kĩrathimo gĩaku. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanake ũyũ mũkũrũ nĩ aragia na wĩiru thĩinĩ wake handũ akũngũĩre tondu mũrũ wa nyina nĩ acoka mũciĩ, nĩ acoka gĩikaro. We thĩinĩ wake na ũru mũingĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ aigana itũ nĩ tũtungataga twĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, no rĩrĩa andũ marathimwo, rĩrĩa tuona magĩũka nginya gũcokia ngatho, ona kaba ume nja. Ndũgakorwo ho mahoya makĩhoywo ma ngatho. Ĩ wĩ mũhĩtia? Ĩ nĩ njĩhĩtie hau? Nĩ ngũkorwo njĩhĩtie? Nĩ ngũkorwo ndĩ mwĩhia? Ĩni. Bwana Yesu apewe sifa. Haha nĩho twambagia gwĩka comparison. Mwathani niĩ nĩ ndekire, we ndekire. Mwathani nĩ ndaikarire, we nĩ eherire. Mwathani nĩ ndarutire wĩra nake rĩrĩa wamũheire athire gũitanga. Mwathani nĩ ndaiguire na ngĩigua maathani maku, no we atũrĩte kĩmaramari kũu nja. Grace njiguire agĩthoma auga atĩ ahũraga ũmaraya na kũu nja. Rĩrĩa twamona maingĩra kanitha-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ tũmamũkagĩra. Nĩ acio tũrauga nĩo ehia.
Mwathani aheo goci. Yacio turauga nio maumite nja-inĩ cia Ngai. Yet for us, we are near the presence of the Lord. Eno ndurangenia point ya gatatu ni ati ithe amendete marĩ otheri. Ndamatigithũkanirie. Ngai ũrĩa endete mwĩhia noguo anyendete. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa kanitha no cio wĩ nja Ngai noguo atwendete. Rĩrĩa onire mũriũ nĩ aroka nĩ kũmũtenyerera amũtenyereire. Na akĩmwamũkĩra. Na rĩrĩa ũyũ ũngĩambia gũteta amwĩrire indo ici ciothe ũrona gũkũ nĩ ciaku. Tiga kũgĩa na ihoru. Tondũ nĩ twambia gũkũngũĩra ng'ania tiga kũgĩa na ihoru. Aca. Reke tũmũkũngũĩre. Tondũ ona indo ici ũrona ciĩ gũkũ no ciaku. Luke 15:31. My son, you are always with me, and everything I have is yours. Mũriũ wakwa ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ, na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo nĩ kĩ? Nĩ gĩaku. Ndũkenerere ũcio ũngĩ, wone Ngai agĩthiĩ na mbere na gũkũrathima. Ndũtige gũthumbũka nĩ marĩa maragũthĩnia. Ndũkenerere kĩrathimo gĩa ũcio ũngĩ. Ndũtige gũkorwo na wĩiru. Ndũtige gũkorwo na muku. Celebrate when you see others getting blessed. Mwanake ũyũ tũkĩrora ndarĩ na ũru. No rĩrĩa mũrũ wa nyina acoka, ũru nĩ wambia gwĩka atĩa? Kuonekana. Ũru nĩ wambia kumĩra. Na ingĩ itũ tũhana ũguo atĩ rĩrĩa ariũ na arĩ a ithe witũ Ngai amambararia, Ngai amaruta level ĩmwe kũmatwara level ĩngĩ. Twambagia kũgĩa na kĩwaru. Tũkaremwo na nĩ gũikara thĩ. Nĩ ta gĩtĩ kĩna kĩ? Kĩna mĩigua. Nginya nĩ ũratheca thecwo ũtindaga ũkĩ. Mwathani aheo goci. Ũndũ wa kana tũrenda tũthome na mũndũ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ. Ndũkamiss gĩkeno nĩ ũndũ wa bitterness. What do you call bitterness na Gĩkũyũ? Maũrũrũ. Ndũkareke gĩkeno gĩkũhotũke nĩ ũndũ wa maũrũrũ marĩa wĩ namo. Mwanake augire ndekũingĩra gũkenerera mũrũ wa nyina tondũ nĩ acoka. Nĩ maũrũrũ marĩa arĩ namo thĩinĩ wa ngoro yake, ta marĩa twĩ namo thĩinĩ wa ngoro citũ rĩrĩa tuona andũ nĩ marathimwo tũkaremwo kũmakenerera. Rĩrĩa twathiĩ kwa Wakambũ tũkona Mwathani no aramwandandũra harĩa Huhus. Nginya Gĩthithima nĩ ũraremwo kũmũrora kũmwĩra God bless you. Rĩrĩa waingĩra compound ya mũndũ kana waingĩra nyũmba ya mũndũ harĩa ũramũigĩte level 2 ũgakora level 8, ũkaremwo nginya nĩ gũkindĩria, ũkaremwo nginya nĩ gũcelebrate kĩrathimo gĩake. Harĩa ũramũigĩte ũgakora Ngai nĩ aramũrutire hau aramũtwara level ĩngĩ. Mwanake ũyũ arĩ na mahĩtia na arĩ mwĩhia tondũ thĩinĩ wa ngoro yake arĩ na ũrũrũ warĩ mũingĩ. Tori ingĩ itũ tũkoragwo na ũrũrũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩrĩa tũkuona andũ magĩtungata tũkoria karĩ owe. Karĩ o wawe nĩ ũngĩtuĩka Vikas wa Deni. Kayona nita angĩheo. Karĩ owe ũngĩtongoria kanitha. Karĩ o mũtungatĩri njeni ũngĩka. Kayona nita angĩheo. Bwana Yesu apewe sifa. We gũtirĩ hĩndĩ wonaga positive ũkoragwo ũkĩona negative.
uhana mũrũ ũyũ waikarire kwao no kĩrĩa kĩarĩ gĩake handũ ikare wega na akĩmondore wega aikarire ta ngombo. Rĩu haha nĩho tugaga we ti mbia cia mũigire nĩkĩ ekire nĩ mbia nĩwe waigire kĩ mbeca. We are missing the mark of celebration. Tuka miss mark ĩyo ya celebration na ya gũkũngũiya tondũ thĩinĩ wa ngoro citũ tũihũire na ũru. Ũndũ wa mũico rĩ nĩ atĩ amwe aitũ tũtirĩ na bata na baba, tũtirĩ bata na Ngai, twĩna bata na kĩrĩa aratũhe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndakaire Jehova ini kiona tandaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai we na gakũkaĩra Jehova Ngai wakwa ruwe Ngai we thĩna maingĩ norĩo ngĩmũririka Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mothe ndikĩmũririkana Ngai wakwa. mwanake ũrĩa warĩ mũnini erire ithe nengera kĩrĩa gĩ gĩakwa thiĩ ngebange nakĩo. Nake ũrĩa mũkũrũ akĩũria ithe ona kang'ondu kamwe baba. Thaa icio no ndĩmũririe ona gakũkũ kamwe kamwera, ona ndiroria njogoo kamwera kana gacui. Ngiugage nĩ wakĩheire gacui ngĩrĩa. Ona kang'ondu karĩa karĩ kanini baba ndũngĩaheire. Matirĩ na bata na ithe, mena kĩrĩa ithe aramahe. Toria mwaitũ tũtirĩ, we are not interested with the father and the relationship between us with the father. Twĩna bata na kĩrĩa Ngai witũ aratũhe. Mwathani aheo goci. Ona nĩ twĩraga Ngai Mwathani mawandathima no kehĩta no gathiĩ nginya kĩrĩma-inĩ ũkera Mwathani mawandathima wekĩra ciana ciakwa ũũ Mwathani mangũgũtungatĩra itegũcoka na thutha. Mwathani ona nĩ ngwĩheana itarĩ mũhonoku rĩu nĩ ngũhonoka. O rĩrĩ cioka ũkambia kũmwĩra mabataro nĩ maingĩ Ngai. Ithuĩ ona ndũrona biacara iria ũkĩndathimĩte nacio. Ithuĩ ndũrona nginya kiumia no mũhaka ngĩthiĩ ndĩcirũmbũiye. Ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩha ng'onda heo. Ona ithaa rĩa kũhoya Ngai nĩ rĩagire tondũ kĩrĩa warĩ na bata nakĩo ti baba wanyu, warĩ na bata na indo iria arĩ nacio. Ciana ici cironania ti kĩndũ citiarĩ bata na ithe. Ithe okorwo ndarĩ na indo othe gũtirĩ ũngĩarĩ ho. Toria mwaitũ okorwo kwa Ngai ndaniagire gũkũrathima ndũngĩrĩ haha. Ũkoragwo haha tondũ hena karĩko mwarĩkanĩire nake. Wandathima Mwathani ndĩrĩtũraga nyũmba-inĩ yaku. Yesu tũraga kuo no ngoro yaku relationship yaku na Ngai waku ndĩrĩ ho. Bwana Yesu apewe sifa. Rekei tũtikahane mwanake ũyũ kana anake aya arĩa marĩ na bata na indo cia ithe no matiarĩ bata na ithe. Tondũ amwe itũ no tũkorwo tũtũraga nyũmba-inĩ ya Ngai twĩna bata na indo iria Ngai atũheaga, twĩna bata na ũgitĩri ũrĩa Ngai atũheaga, no relation ndũgũ itũ na Ngai witũ ndĩrĩ ho.
tuona mwanake ũyũ arĩ na ũru mũingĩ, ũru ũrĩa watũmaga aremwo gũikara nyũmba-inĩ ya ithe ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ na ariũ ithe witũ, rekei tũtigakorwo twĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũtigakorwo tũtũraga nyũmba-inĩ ya Ngai, no kĩrĩa tuonanagia nĩ ũrĩa tũrutaga wĩra, no ndũgũ itũ na Mwathani ndĩrĩ ho. Rekei twĩthuthurie, ndĩthuthurie niĩ mwene, na we wĩthuthurie, umenye kana ndũgũ yaku na Ngai waku it is based on performance kana it is based on relationship. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Toka hetoke Mwathani, ojigwere tha, ogesherera aria ange. Toka hetoke Jesu, Jesu, ojigwere tha, ogesherera aria ange. Toka hetoke. Thank you, Subdeacon Brian. Nitu appreciate Ngai na makofi mazuri. Thank you so much. Nindira hope o mundu ni amenya haria efix. O mundu ni efix mahitiini maria mamuhingica. Gugu kone kura urite ndukende kumenya ugicoka kwi baba wanyu ndukende kumenya andu mekuga atia. Tondu mundu urite maita maingi agicoka ni ayuragia mekuga atia. To maramenyete kunyona kiara-ini. So, thank you Muno Brian. Na nĩndacoka ndathoma ũndũ ũngĩ. We are very busy doing nothing in the presence of God. Koguo rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenye kana Ngai ũcio tũratungatĩra kana nĩ tũreka ũrĩa arenda. So nĩ thengiũ mũno, Mwathani akũrathime. Mahinda maya nĩ ngwenda tũheo indo cia kũheana kĩrĩa mũndũ akũreheire Mwathani. Ya? Nĩ tũrũgame nĩgetha tũheane indo iria tũreheire Mwathani nĩgetha tũcoke tũigue notices. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Atũhe thayũ waitũ ũgĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga,
gatũma tũgethe twamũtegera na wendo thuthibuca memenyi atwehererie twamũtegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Jehova Ngai mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ tĩ twagũtegera na wendo wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ wĩtĩkĩre Jehova Ngai gũtwehereria memenyi na indo iria ciothe irĩaga kĩrĩa twatigia mũhuko Ngai. Nĩ thank you Jehova nĩ tondũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake arehe gĩcunjĩ nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai. Nĩma nĩwe tũrathimĩte na indo nyingĩ na tweherie ici Jehova Ngai twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru tũkĩhoya kũrathimwo nĩwe na makĩria gũtwarithia wĩra waku na mbere. Jehova Ngai gĩciamũkĩre no citherie na nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũtũrathime na arĩa Jehova Ngai mena mabataro matiganĩte Ngai na makĩria arĩa matarĩ na mawĩra maretha ibarũa wiki ĩno tũkũrora Jehova Ngai twamaneana moko-inĩ maku na twetĩkia nĩ ũkũmeka wega. Nĩ thank you Ngai nĩ twagũkumia na twakwambararia wegani na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere. Thank you. Tuikare thĩ tuigue notices. Mwathani agocwo. Manĩrĩra marĩa tũrĩ namo one hour with God nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ Tuesday kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 2. Nao senior citizen tũramenyithio atĩ tũgathiĩ kwa gũcerera mũtungatĩri Wednesday ĩno yũkĩte koguo tũkanyitanĩra na Mothers Union. Nao Mothers Union tũkerwo tũgakorwo tũgĩthiĩ gũcerera mũtungatĩri witũ Wednesday ĩno mweri 26 tũkerwo tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 5 cia rũcinĩ na atumia othe matithie thutha wa kanitha. Teens mentorship program tũramenyithio ĩgakorwo ũmũthĩ kuma thaa 8 cia mũthenya. Nĩ gũgũkorwo na teens mentorship program ĩrĩa gũkorwo gũkũ kuma thaa 8 cia mũthenya. Na Ororie Zone tũrerwo fellowship ĩgakorwo kwa Renard Ndwaru Ndũngi ũmũthĩ kuma thaa 9 cia mũthenya. Kĩmenyithia kiumĩte kwĩ youth fellowship tũrerwo amũkĩrai ngeithi cia Mwathani. Siba family maratwĩra nĩ gũgũkorwo a date with the Father worship experience ĩrĩa gũkorwo ũmũthĩ kũrĩa kanitha-inĩ kana Bishop Kariuki kuma thaa 7 cia mũthenya. Tũkerwo dressing code ĩgũkorwo arĩ jersey attire kana football support na shati kana Kenya jersey. Tũkerwo aciari twĩtĩkĩre kũrekereria ayuthi aitũ na nĩgetha mahote gũthiĩ thĩinĩ wa event ĩyo. Hena ngatho ciũkĩte. Family ya Philip Ndirango nĩ ratũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũranyitanĩire nao. Tũkerwo wendo wanyu na ũteithĩrĩria wanyu ona ũtugi wanyu nĩ wamũkĩrĩtwo
hĩndĩ ĩrĩa mũramateithĩrĩirie rĩrĩa maratigĩtwo nĩ sister yao Margaret Njoki Ndirango, na nĩgetha marahota kũmũthika a dignified farewell. Ngai wa muoyo aromũrathima na akĩrĩrĩrie kũmũrathima nĩ ũndũ wa wendo ũcio wanyu. Family ya the late Stephen Chege na organizing committee nĩ maratũria na gĩtĩo turerwo atĩ kũhĩtũkĩra nĩ marenda gwaka nyũmba ĩrĩa yahĩire kiumia kĩa mweri 2 November 2025, na kwoguo magatũria tũkanyitanĩra nao mweri 30 ũyũ wa August gũkũ ACK St John's Mwimuto, na nĩgetha tũmateithĩrĩrie mahote gwaka nyũmba ĩyo yahĩire. Hena ngatho ciũkĩte kuma Wangige. Nĩ tũracokerio ngatho kuma Wangige Level 4 Hospital, makoiga atongoria, koguo tũkoiga mũtungatĩri witũ ona subdeacon na arĩa othe makoretwo magĩtongoria hĩndĩ ĩrĩa maranyitanĩire ũhoro-inĩ wa kũngania gwa thakame ĩrĩa yekirwo gũkũ mweri 16 wa kanana. Maroiga nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwateithĩrĩirie kũruta thakame ĩrĩa mahotire kuoya 21 pints, na tũkerwo thakame ĩyo yarutirwo nĩ gũteithĩrĩria mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciana iria cikoragwo ikĩenda kuongererwo thakame, atumia arĩa maraheo ciana, ona andũ arĩa mokaga magĩte mĩtino ya barabara na nĩ marenda ũrigiti wa naihenya. Tũkerwo atĩ gĩko gĩkĩ kĩanyu mwekire nĩ kĩamũkĩrĩtwo na ngatho nyingĩ mũno, na mũigue atĩ ihinda rĩrĩa hihi mũkenda tũkorwo tũnyitanĩire, Wangige ĩkorwo ĩnyitanĩire nayo maũndũ-inĩ ma gũtongoria kana ũhoro wa ũrigitani kana ũhoro wa health, nĩ magakorwo nĩ magetĩkĩra kũnyitanĩra na inyuĩ. Koguo mũigue nĩ mũcokeirio ngatho. Kĩmenyithia gĩkĩ gĩũkĩte kuma the MOH Kabete Sub-County, Dr. Margaret Ambeta. Na kũhĩtũkĩra ũguo nĩ tũkũria mũndũ wothe warutirwo thakame, hĩndĩ ĩyo tũtiahotire kũheana the blood group, koguo mũndũ wothe warutirwo thakame na ndoĩ blood group no anyone thutha ũyũ nĩgetha ahote kũmenya blood group yake. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dennis Ngugi Kimani wa Kĩbĩcĩkũ kwa mbarĩ ya mũbira, nĩ mũriũ wa James Kimani Kĩng'ang'i. Family na arata maracemania kwao mũciĩ Kĩbĩcĩkũ o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Kĩbĩcĩkũ kwambĩrĩria thaa 9. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwao mũciĩ Jumanne nĩyo Tuesday mweri 25 kwambĩrĩria thaa 5. Mũramenyithio kũhĩtũkĩra Peter Gĩtũngo Kĩng'ang'i. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa David Ngugi Gĩkonyo kana Gacendũrũ kĩrĩa kĩronekire kũrĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 22 nĩrĩo ira kũrĩa SDA Hospital Gaciĩ. Tũkũmũria na gĩtĩo kũnyitanĩra na ithuĩ gwitũ mũciĩ Gathiga hakuhĩ na Kwamberere ũmũthĩ. Ngwĩciria haha nĩ kũrĩka ũmũthĩ kuma thaa 9 nĩ gũgũkorwo na gĩthomo. Andũ-inĩ ha family nĩ Stephen Ndung'u. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa James Wawerũ Gĩkaru kana Gathukĩ wa Mũthũmũ hakuhĩ na Choma Village Wangige, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumanne mweri 14 thutha wa ndwari ya ihinda inyinyi. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Ndũnyũ
muthenya wa Jumanne mweri 25 thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ gwake Kĩahuria. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 23 kuma thaa 9. Nĩ mũmemba wa ũtheri wa Mũthũmũ na Kang'ora, nĩ ithuĩ handũ-inĩ ha family na committee David Gĩkaru. Ithuĩ family ya Joyce Wanjirũ kana wa Gĩtaũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Peter Gĩtaũ Wanjirũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano mweri 19 ũyũ wa kanana. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ Kĩbĩcĩkũ Mũbutĩti. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumaa mweri 28 mũgũnda-inĩ wake Flyover kuma thaa 5. Tũkamũririkanio atĩ nĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwĩmuto, member number 1086. Handũ-inĩ ha family nĩ Sarah Wambui kana Wambaire. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, family ya mũtigaine Chege wa Johana nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Amos Mũngai Chege kana Kahiga ũrĩa wahurũkire mweri 17 ũyũ wa kanana nĩ Monday. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩa macakaya mũciĩ gwitũ hakuhĩ na kanitha wa Restoration Gathiga ũmũthĩ mweri 23 kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ Tuesday mweri 25 ũyũ wa kanana. Mwĩrĩ ũkarutwo SDA mochari thaa 4. Service ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Stephen Gathiga kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko nĩ kaburi-inĩ cia Gathiga. Ngai amũrathime mũgĩũka. Chairman Samuel Kanyi Njũgũna. Ngai wa muoyo amũrathime. Hau nĩho manĩrĩra makinya. Thank you muno Anita, tumu appreciate na makofi. Thank you muno. Na ndiririkanio atĩ athuri magacemania 5:30 fellowship ya kama gũkũ Church Hall on Wednesday 5:30. Thank you muno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũgũtungate. Thank you Subdeacon Brian nĩ gwĩtĩkĩra ũtũhunjĩria wega ũguo. Thank you Grace, thank you Rĩnda Nyaga nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Marĩtwa nĩ Kenneth Kamau wa Buthia no honokete gwata mĩaraho ya ũmũthĩ. Mahinda maya nĩngwenda welcome mũtungatĩri oke nĩgetha tũhingie na mahoya. Ona nĩ thengiũ inyuothe nĩ ũndũ wa gũcooperate ona gwathĩka gũthikĩrĩria gwathĩka ikara thĩ rũgamai. Thengiũ kwaya nĩ ũndũ wa kũina kũrĩa mũramenya nĩ gũkwagĩrĩirwo nĩ kũinwo akamũira tũthiĩte event ĩyo ĩngĩ. So thank you so much. Mũtungatĩri karibu tuhingire na mahoya. Asanti sana ni gwathie wega githĩ tiguo nĩ tũrathimetwo na nĩ gũcokia ngatho mũno mũno nĩ ithuothe ũguo tũkire ũmũthĩ. Ngai aromwĩka wega na aromũrathima na nĩ thank you nĩ ũtungata ũcio twaheo. Onawe Ken nĩ watũtongoria wega, Ngai arokũrathima. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩoka mũno tondũ ithuothe ngwĩciria tũtihana ũrĩa worĩte, tondũ ũrĩa worĩte ngwĩciria nĩ arĩa rĩu ũkoraga me mĩtaro-inĩ me kĩrabu mekũ maona matiririkanaga kanitha, rĩu acio nĩ morire. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhunjagĩrio arĩa tũkoragwo twĩkuo ithuothe, nĩ niĩ nawe gĩthiguo. Na the sad part of the story nĩ atĩ mũndũ ũcio narĩ the firstborn ndatonyire iruga. That is the sad part. Atĩ ndatonyire kĩ? Rĩu ũrio ũcio mũriga-inĩ we nĩ ũgatonya iruga? Ndatonyire kĩ? Tamaga ndatonyire kĩ? Iruga. Kwoguo nĩ haku na hakwa twĩũrie nĩma nĩ tũratungata biũ, nĩma nĩ tũkorwo twĩ faithful kwĩ Ngai, but nĩ tũgatonya iruga. God bless you so much. Wiki ya mbere ya mweri wa September kuma mweri 1, wiki ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩ wiki ya ũmĩceni.
mweri wa August na nikio turari na thimu ino ya gukorwo tukiuga ehia tutengere kwi Ngai niguo ukoragwo wi mweri wa omisheni na noguo mweri wa Mothers Union. No ni twagiire no horo wa gukorwo bishop witu akipush wiki ya omisheni to the first week of September ni undu kwina a lot of travels ikoretwo kuo. Bishop na team ya atungatĩri nĩ marathiĩte America na ningĩ rĩu kuma rũciũ kwĩna atungatĩri ningĩ nĩ marathiĩ atungatĩri othe na gũkũ Kabarak na harĩ ona nĩ kũrathiĩ bado Singapore ndikaĩrathiĩ o mweri ũyũ, I don't know, but I think it is nĩ mweri wa October nĩguo kũrathiĩ no mweri ũyũ. Bishop nĩ onire tutindĩke omisheni wiki ĩrĩa ya mbere ya September. Data chairperson wa omisheni wa Chidikonari na tutongoretio tuhetwo guidance nĩ bishop atwĩrire mweri ũyũ ona ngoro he maũndũ mangĩ tũkũbanga ma omisheni gũkorwo kwĩna one day convention na convention ĩyo nĩ itũ. Convention ĩyo ti andũ arĩa tuthiaga rĩu gũcaria rĩrĩa twathiĩ mĩciĩ kũmacaria, nĩ itũ ithuothe tũkorwo twĩ kanitha-inĩ. Kwoguo convention ĩyo ĩgakorwo mweri 5 September na rĩu ĩgakorwo convention achidikonarĩ ciothe o achidikonarĩ harĩa magathiĩ gũkũ gwitũ tũgathiĩ Gathiga on 5th na nĩ kuma rũcinĩ nginya thaa 7 twaheo ranji tũcoke itha tũinũke. Acio nĩ magakorwo mena crusade, tũngĩhota kũma join crusade nĩ wega, no convention ĩgakorwo thaa 3 nginya thaa 7. Mothers Union mwe organize ũrĩa mũgakorwo mwe represented, choir mũgakorwo mwe represented, mothers the athuria kanitha ni kama athuri mukorwo mwe well represented na no tũgũkĩaria na youth na arimu a Sunday school nigetha department ciothe tukaigua twĩ represented thĩinĩ wa convention ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ Anita ũthiĩ onawe ũcokerie ngatho Ministry of Health ndagĩtarĩ ũcio Margaret nĩ ũndũ wa gũtũhe opportunity tũhote gũserve, tondũ ũcio nĩ ũtungata na thutha wa mĩeri 6 ngwĩciria no tũcokere ũndũ ũcio rĩngĩ na hĩndĩ ĩyo no twarĩrio benefits cia kũheana thakame, tondũ andũ maheana thakame by the way niĩ tandaheana nĩguo ndĩraiguire tandacoka kairĩtu, tondũ gũtuĩkaga warutwo thakame ĩrĩa ĩ mwĩrĩ yanjagia kũgenerate ĩngĩ njerũ nĩgetha replace na ihenya. Kwoguo ũrĩa ũradonate nĩguo ũragĩa na thakame njerũ na nĩguo ũratuĩka yanga, twendaga gũtuĩka yanga. Kwoguo ũmwĩre nĩ thank you nĩ tondũ nĩ twakĩmoririe ũhoro ũcio na magĩgĩũka na magĩtwarĩria wega, na nĩ nderirwo mwarimũ ũcio watwaragĩria atĩ nĩ ndaregire kũmũhe enough time tondũ atĩ nĩ arĩ na ũhoro mwega mũno. Kwoguo nĩ tũrĩ organize oke rĩngĩ. He andũ aigana ona manjĩrire atĩ nĩ tũngĩramũhete enough time ya kwaria. Kwoguo tũkũrĩkĩria hau, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu tũrũgamei nĩgetha tũrĩkie. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime. Nĩ twakũgatha Ithe witũ mwega na mũtugi
nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ iria tũkinyĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, gũtũhe kanya nĩgetha tũkũgoce, tũkwambararie, tũgũkumie, gũtũhe kanya Mwathani nĩgetha ona tũkũhoe, tũkũmenyithie mabataro maitũ, ona gũtũhe kanya Mwathani ga kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩatũ challenge mũno ũmũthĩ, atĩ ithuĩ tũtũrĩte kũu nyũmba-inĩ yaku tũgũtungatĩire, tuorio kana nĩ tũiguithanĩtie nawe ngoro-inĩ citũ. Mwathani nĩ twagũthaitha ũthiĩ na mbere gũtũtheria, ũthiĩ na mbere gũtũiyũria Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũikarage nginyo-inĩ ciaku, na makĩria Ngai tũmathage rĩtwa rĩaku mbere na ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na rĩu Mwathani tweneana moko-inĩ maku tũkiumagara, nĩgetha ũtũhe tha ciaku njĩra-inĩ, ũtũhe tha ciaku mĩciĩ, ũtũhe tha ciaku mawĩra-inĩ marĩa tũtindaga thĩinĩ wamo. Twahoya Mwathani ũrathime o mũndũ, ũrathime family citũ, ũrathime Mwathani mawĩra maitũ, ũtũrathime ona rĩrĩa twĩ toro, nĩ tondũ Thaburi ya 127 yugaga arĩa wendete ũmarathimaga ona makomete. Na kwoguo Ngai twĩ ciana ciaku, ũtwĩtĩte na rĩtwa, Mwathani nĩ ũtũĩ, na Jehova Ngai tũrĩ a ũthamaki. Kwoguo twahoya wega waku na ũtugi irũmĩrĩra na ithuĩ o mũndũ, na twahoya ũtũteithie tũtũre nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũgũgathaga na tũgũkumagia, na tũtikanae gũkagwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Iruga rĩrĩa rĩa Gatũrũme, iruga rĩrĩa rĩa mũrĩthia Ngai, tũtikanae kwagwo ho. Nĩ twagũthaitha mũno ũtũigue. Rĩu hamwe noguo Ngai tũkahoya ũtũcerere, nĩgetha mabataro-inĩ maitũ Ngai, o mũndũ ũke nĩgetha ũtũhatũre kuma maũndũ marĩa mangĩkorwo matũhatĩrĩirie Ngai. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa economy ya bũrũri, tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa moritũ ma wagi wa mbeca, nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa moritũ ma mĩtũrĩre ũrĩa andũ amwe aitũ Mwathani mohetwo na makanangĩka mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Mwathani twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha, ũtuohore. Nĩ tũkoretwo Ngai ona twĩna amwe aitũ makoretwo marwarĩte, makaigua ũru mĩĩrĩ. Mwathani twagũthaitha ũmaiguĩrĩre tha, ũmahonie arĩa twĩnao haha, arĩa me mĩciĩ, arĩa me thibitarĩ. Mwathani o mũndũ tũiguĩrĩre tha Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũhonanagia. Ningĩ Mwathani arĩa marwarĩte ngoro, makarwara meciria, nĩ tondũ wa imakania cia thĩ na mĩtangĩko na mathĩna. Mwathani tũhonie ironda cia ngoro, tũhonie meciria maitũ Ngai, tũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ mũndũ wa thĩ. Na twahoya Ngai ũtuthĩre ithima, ona ũhingũre mĩrango, ona Mwathani ũharaganie irĩma ciothe, ona tũthũngũri tuothe na mĩkuru. Mwathani tũiguĩrĩre tha, ũtũhe thayũ, ũtũhe ũhoreri, ũtũhe gĩkeno, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũgũtungatĩra Ngai. Twagũthaitha ũtũigue ihoya rĩrĩ tũrakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ, kĩmũikaragie na kĩmũrũagĩrĩre kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twako turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgũcirera na igũrũ kwĩ Mwathani. Rĩu geithiei na wega nĩgetha mũgatungatĩre Ngai ũcio na mũikare mũmwendete. Amen. Andũ o mũthamaki ino